Ya Mũtae kana Gathambara, tũkauma hau tũgathiĩ kũrĩa Gaturi, tũkauma Gaturi tũgathiĩ kũrĩa mwena wa Kĩharũ, twauma Kĩharũ tũgoka Murang'a County, tũgoka ũguo tũkĩte nginya bũrũri wa Kenya, tũkauma ũguo tũgathiĩ rĩu nginya thĩ yothe, tũkambia kwaria cia thĩ yothe. Ũguo nĩ atĩ twambagia oro harĩa matũra-inĩ maitũ na mũndũ ambagia harĩa hao nja. Njĩtagwo Maina Kĩũma Mũcera wa mbarĩ ya Mũtae merĩ maathani ndo Mwangi nake Maina nĩ awa kuma oro kũrĩa kaunti ya Itang'a kaunti ya Murang'a. Ĩtĩkĩra tũgĩcire ũmũthĩ ndiracira ndĩ nyiki nĩ tondũ ngwĩraga mũtwe ũmwe ndũrĩ watũra ng'ũndũ ona kana mũgogo ũmwe ũkĩhingĩrĩria iriũko. Twĩna Chegema Juice thĩinĩ wa studio citũ. Tũgũkorwo tũgĩcira nake haha igũrũ igĩrĩ ithatũ ciĩgemainie na ũrĩa maũndũ mathiĩte. No mbeũ njĩthĩ aya nĩo maratũmĩte thirikari yage toro. Mũthenya ũngĩ nĩ tũgũkĩaranĩria tondũ ndĩraigua maũndũ maigana ũna nĩ magũkorwo magĩgĩcoka. Mũndũ ũgwĩtwo Mũtindĩra twĩ nake thĩinĩ wa studio Kamĩcore, na no tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria merĩ matatũ megemainie nginya na mendekithie ma magoti maya maragĩcokio. No tũtikũriganĩrwo nĩ gũikia ndongu manjarara, ĩ tũkĩambe tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Amerika tũkĩrore marĩa maragĩthiĩ na mbere mwena ũcio. Karibuni sana. Asante. Na mũrigani ũkĩrĩtha nyambe ngũne mwaro kĩgeithie mwĩrori tũkĩmenye ũtariĩ atĩa. Mwĩroreri wa Kameme TV, nĩndakũgeithia mũno. Ha marĩtwa ũtaigua mwaigua njĩtagwo Chegema Juice. Ndĩ Secretary Social Affairs kĩama gĩa PNU gĩgĩtongoragio nĩ mũtongoria ũgwĩtwo Peter Munya na gĩkĩ kĩarĩ kĩa mũtongoria witũ wĩtagwo Mwai wa Gĩbakĩ. Ndirĩ na kaũru, Naikuru nĩ kwega, andũ nĩ ega, no nĩ kũragĩtuĩkire Naikuru nĩkuo kũratongoria na kũiywo kwa mĩgũnda. Na nĩkĩo tũrarĩ kũu wiki hetũku twĩna SG, Secretary General wa Jubilee Jeremiah Kioni nĩ wĩtwarĩte kũndũ gwĩtwo Girigiri, Girigiri handũ hetagwo Ngema, kũndũ nakuo andũ mena title cia original na makahana ta mekũingatwo maume mĩgũnda ĩyo yao. Na worĩrĩria mũno ũkaigua obici ĩrĩa nene no ĩrakũhonia na maũndũ marĩkũ? Maũndũ macio. Ũgakorwo nĩ ũndũ wa kĩeha mũno atĩ gũgakinya atĩ mũndũ ena title deed original no akorwo akĩingatwo harĩa arĩ. Tũgacoka tũgakĩmera ona wiki ĩno ĩroka nĩ tũgũthiĩ kũrĩa Moro tondũ kũrĩ andũ aitũ mũno maingatirwo forest na makĩaga gwa gũthiĩ andũ acio magĩtuĩka squatters no nĩ merĩtwo nĩ makaheo title no gũgakorwo kũndũ kũngĩ andũ maingatirwo na gũkũ mwena wa Mau nĩ maheirwo no arĩa matiekire atĩa matiaheirwo rĩu koguo reke ndakiuga tũke kwaranĩria na ti gũtua cira. Oh yeah. Thank Thank you. you. Yes. Kamĩcere, Yes. tageithia mũrori tũmenye kwa Itang'a kũhana atĩa. Mwĩroreri wakwa ndakũgeithia mũno kĩroko kĩa ũmũthĩ, njĩtagwo Kamĩcore. Mũrang'a nĩ kwega, gũtirĩ na kaũru gekuo, na especially mwena ũrĩa wa kũrĩa Local 16, kũrĩa Kariara. Ngeithie aikari othe a kũrĩa Kariara ward, na gũtirĩ na ũru, mbura nĩ yurĩte wega, macani nĩ mekĩrĩtwo bataraitha, Bonathi nĩ tũraheirwo. Ndaigua mũrareheirwo njega biũ. Tũraheirwo ithuĩ Wĩna indo rĩhĩtherie hau. Kũru ngwĩraga Mũrang'a nĩ gwa itang'a na bonathi nĩ heane rĩu ti kũru ona tũngiuma haha ũkĩende kanyama choma no kũnjarĩria wega. Nĩguĩte ndahangwo nĩ No no nĩ tũrarengirwo ciringi inya thĩinĩ wa bonathi tũtaramenya nĩ cia kĩ. Inya nĩ nyingĩ we. Rĩu Rĩu inya ũndũ ũrarengwo ũcio- harĩ o kiro? Ĩni, nĩ tũraigua arĩmi nĩ mararia kĩũria kĩu na ngũgĩciria arĩa tũgĩthurĩte nĩ mekũria kĩũria gĩa ciringi icio inya cieherio tondũ nĩ nyingĩ mũno. Oh yeah. Ĩĩ, otherwise nĩ kwega, nĩ kũhoreru. Oh yeah. Thank you. Ngatho cia mwanya tũgũkorwo tũgĩcira na jeshi ĩno tũkĩũranie maũndũ maragĩthiĩ atĩa no tũkwamba gũthiĩ kũrĩa America mũndũ ũgwĩtwo Chege Majuice. Yes. Mũndũ ũgwĩtwo Trump nũ ũrathamara ũhotani wake ũraũiyũkia atĩa na ũkuona ũgũtũteithia atĩa? Kwanza ithuĩ ta andũ a opposition ithuĩ nĩ tũrakenio nĩ Trump gũcinda tondũ nĩ harakinyĩte handũ tũkona ta bũrũri wa Kenya ta tũtareyatha ta he mũndũ wokire akanjia gũkorwo nĩ athaga bũrũri ũrĩkũ nĩ athaga bũrũri ũyũ gũgakorwo rĩu nĩ harakinyĩte handũ he mũtumia nginya ambassador etagwo Meg wa Kenya na he hĩndĩ hakinyĩte nginya Raila atanaingĩra mwena ũrĩa nĩ augĩte gwakinya atĩ atĩ bũrũri wa Kenya nĩ kwĩrwo tũrerwo tũgwĩ tũgwĩka ũririkane nginya njeci citũ cigĩthiĩ Haiti ti kwenda twendire Africa atĩ gũkorwo nĩ ithuĩ twĩna njeci thĩ yothe atĩ nĩ ithuĩ twĩna njeci cingĩthiĩ Haiti kũrũĩra Haiti na ũmenye Haiti ĩ hau na US na US matingĩtũma njeci ciakũ njeci cia kũu gũtirĩ thĩ ĩngĩ ĩna njeci kari mũno kana andũ kari mũno thigari kari ona ti njeci nĩ thigari kari mũno ta ithuĩ Kenya ciana citũ ci Haiti cikĩrũa citaramenya nĩ kĩ cirorania citaramenya cirarũĩra kĩ nĩ ũraririkana President Ruto athiĩ Haiti gũcerera thigari icio he mũthigari ũmwe wamũririe ithuĩ tũkarĩhwo atĩa tondũ onao matiũĩ nginya ũrĩa mageka atĩa makarĩhwo. Koguo ithuĩ nĩ tũrakena nĩ Trump gũka, tondũ nĩ ũrakinya handũ nĩ ũrona nginya hĩndĩ juzi nĩ ũronire ngathĩti wiki ĩmwe thiru gũkĩrwo atĩ Bill Gates nĩ oka Kenya na oka na full immunity, atĩ no agũtware nginya igoti-inĩ, no eke ũrĩa ekwenda. No, he is not coming like an investor. Ndaroka ta mũigithia wa bũrũri, rĩu aroka ta mwene wa bũrũri. No eke ũrĩa ekwenda Kenya, no oke Kameme, no amũtware igoti-inĩ, hatirĩ ũndũ atangĩka bũrũri wa Kenya. No akinya rĩu tũrakena mũno nĩ Trump, tondũ wega wa Trump ũkoragwo rĩrĩ, ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ yũka ndatindanagĩra na maũndũ manyu inyuĩ mwĩyathe ta bũrũri. No nĩ harakinyĩte handũ nginya andũ aya makiuga tũrathiĩ 2027, makauga ona twathiĩ 2027, ũũ mũndũ no akaingĩrio nĩ US nĩguo athukume policy cia kĩ cia US na ciĩranĩro cia matũhũhũ. Ta rĩu ũngĩririkana President Ruto rĩrĩa atũraga mathabarĩ maya ma na nja athiĩ US, nĩ okire na matũhũhũ maingĩ mũno, barabara ĩngĩ yume gũkũ ĩthiĩ Mombatha ĩ dual carriage, anga military ĩkwa ithuĩ tũrarũa nao nwanyitanga health sector ĩgĩkwata. Tũkamoria atĩrĩrĩ, maũndũ maya mothe tondũ ithuĩ tũire tũiguaga US, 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 US mĩndĩ na mĩndĩ rĩ, no ũthiĩ Kenya thaa ici ũnyonie barabara ĩno dual carriage ĩno yakirwo nĩ US? No ũthiĩ ũnyonie thibitarĩ ĩno nene mũno yakirwo nĩ US? No rĩu kwĩrwo about military strengthening, anga security, whatever, icio nyamũ citeithagia andũ aitũ, tondũ ithuĩ ndatũkĩrwa ti ũru gũkorwo nacio ta bũrũri. No wenda gũteithia mũndũ, mũteithie na ũrĩa mangĩkũra. Mangĩũkaga magatwĩra nĩ manjia kĩndũ gĩtagwo like an agriculture research, ĩno research nĩ ya gũtũma mũmenye indo iria mwĩkũragia na andũ, no ti gũka kwanjia gũtwĩra tũrage seed company citũ na tweterere tũreherwo GMO Kenya. Ndamwĩra, ndakwĩra Maina, bũrũri ũyũ nĩ kĩrĩa kĩratũma wĩigue andũ magĩkaya na makĩrakara nĩ ũtongoria wa William Ruto, nĩ tondũ nginya maũndũ maya aroka kwĩrwo nĩ US eke aya mauma thaa ici. Nĩkĩo ũtarenda Democrats a Harris na Kamala mathiĩ biũ, atĩ twanjie gũkorwo na irio cia GMO. Maina, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩcindana na andũ a USA na mabũrũri maya mathiĩte na mbere development na technology ũhoro wa GMO, na nĩguo mathĩnie Kenya na Africa. No mamũtwarĩrĩire njĩra ĩrĩa mũtangĩhota gũcindana nao, na icio nĩ GMO, tondũ they are expert in GMO. Rĩu macoke mamwĩre inyuĩ rĩu no GMO ĩke atĩa? GMO arĩa magĩthiĩ GMO, tondũ ithuĩ twĩna mĩgũnda mĩnene Ngai atũhete. Ngai gũkũ gũtirĩ snow. Ũngĩrora mĩgũnda itũ nĩ kũndũ gũthaka mũno. Ithuĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩkũria organic nĩguo tũkamenderia kĩ organic food, tũkamatwara, tondũ nĩcio cina goro kũrĩa kwao. No rĩu maratũrehera GMO, no kaigua president agĩkinya handũ akiuga ona GMO ici rĩ citiũragaga mũndũ, tondũ aya nĩ marenda ũrĩa inyuĩ mũkwĩhatĩka wenyewe, atĩ hatirĩ handũ mũgathiĩ mũkorwo na advantage, a niche, hatirĩ ũndũ mũngĩcindana nao handũ, tondũ maũndũ marĩa maramũrehera nĩ marĩa inyuĩ mũtangĩhotana namo na nĩ marĩa me mbere yanyu mũno. No mamũrehagĩire irio, rĩu marenda inyuĩ mamũheage irio nginya cia kũrĩa na ũhoro ũcio wa GMO. Nĩkĩo ũhoro wa Trump gũcinda niĩ ndĩraũyũkirie mũno acinde, nĩguo na thirikari ĩno 2027 ndĩkanakorwo ha kwĩhitha makanyange nja. Mũndũ ũgwĩtwo Mũcirĩ, na ndiũĩ ndeto yaku ũkũmĩona ĩhana atĩ igũrũ rĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Trump, tondũ rĩngĩ mũndũ akiũrĩtie Kamara arakĩrĩ na rangi mũirũ. Kĩndũ kĩa mbere twambe njuge atĩ mũndũ ũgwĩtwo Trump, he has triumphed again. Na njuge atĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kũignore ũrĩa kũra happen America. America is nĩ economy yao nĩ nene mũno, nĩ ndiũĩ nĩ maita maigana ma Kenya. Ũcoke ũmenye kĩndũ ta bũrũri ta America nĩguo makoragwo nĩo makontrolaga kĩndũ gĩtagwo the World Bank na IMF, iria iheanaga mbeca na iheanaga mbeca na policy na ikauga tũkwenda ũũ na ũũ. Koguo what happens is that mũndũ ũrĩa waingĩra as president wa US nĩwe ũhanaga tarĩ president, ingĩtua kuga tarĩ president wa thĩ yothe, tondũ IMF na World Bank, ona rĩu nĩ ũraiguire minister wa finance akiuga mathiĩ Washington maratreatirwo like small boys. Tondũ wa kĩ? Tondũ marathiĩte gwetha mbeca kwa IMF na World Bank iria ikontrolagwo nĩ US. Koguo kũingĩra gwa Trump kwĩna maũndũ merĩ kwĩ maũndũ maigana ũna megwĩkĩka Kenya. Kĩama kĩrĩa kĩrathanaga gĩtagwo the Democrats. Democrats marĩ na policy ciao iria matwaraga Africa, na imwe nĩ tũĩ nĩ policy itarateithia Wanjikũ. But ũngĩrora Republican na muonere wao wa maũndũ, kwanza kĩndũ kĩa mbere, mũthuri ũyũ araingĩririo hau nĩ andũ a kanitha, the Christian community ĩrarĩ no ũigĩrĩrĩku mũnene mũno. Na ũngĩrora mũndũ ta Kamala Harris nĩ ahĩtirie mũno nĩ kwaga gũthura kũrĩa gwĩtagwo, there is one state ĩtagwo Pennsylvania, ĩkoragwo na kura 19, tondũ magĩthuraga he kĩndũ gĩtagwo electoral college, eh? Akĩignore he mũndũ wĩtagwo Shapiro who is a Jew, na mũnjiũ ũcio rĩ aratuĩka kararĩ na appeal nene kũrĩ andũ. Koguo rĩrĩa agire gwĩkĩra Shapiro agĩkĩra Tim Walz, na Tim Walz ũcio gũtuĩkaga athiĩ debate, kĩndũ kĩa mbere ndagĩka 15 wambire kũinaina. Koguo hau nĩho etairire kĩ. No tũgĩcoka ũhoro wa Republican nĩ atĩrĩrĩ, Republican nĩ maũndũ marĩkũ masapotaga? Republican marehage policy irakinyĩra Wanjikũ. Kana irateithĩrĩria mwananchi wa kawaida. Koguo what we expect now nĩ atĩ the civil society in Kenya ĩrĩa tugaga nĩ ĩrahanĩte ta ĩrakuĩte kana ĩrĩa yakomete, nĩ nĩ tũra expect funding nene yũke gwĩ civil society. Civil society ĩkaga atĩa? Nĩ gũkinyanga thirikari its toes, kũmera haha nĩ mũreka mahĩtia, kũmera haha nĩ mũreka mahĩtia. Koguo for me the scenery will be very beautiful. Ndĩra expect rĩu onakorwo nĩ ambassador ũrĩa ũgũgĩũka, tondũ ndĩra expect nĩ tũgũkĩreherwo ũngĩ rĩ, this is the time tũkũririkana mũthuri wakoragwo arĩ na itezi wĩtagwo Smith Hemston, ũrĩa wĩtagwo nyama choma ambassador. Koguo tũracoka ihinda rĩa Smith Hemston, ũrĩa weraga thirikari haha, thirikari haha. Koguo we expect thirikari ĩno rĩu onao nĩ njũĩ harĩ o kaũndũ maraiguire nĩ ũndũ wa Trump kũingĩra, tondũ policy iria irarĩ na Biden nĩcio mararinĩte towards it. Ona ũngĩthikĩrĩria mũtumia ũgwĩtwo Kamala Harris, nĩ arau we ndaraciĩtaga affordable housing, no nĩ araugaga nĩ ekũ build 300 home, no 3 million homes. Na ũngĩrora ya Kenya Kwanza ĩtagwo kĩ? Affordable housing. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, he policy nyingĩ mekũbatara onao kwĩ adjust, tondũ Republican he maũndũ mamwe mategũsupportwo. Policy imwe cia Kenya itigũsupportwo nĩ Republican government. Mũndũ twĩcige tũkĩmũrĩka, tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ maybe mũndũ ta Trump na ndeto ya ta ya ihoto cia ũruti wa nda na LGBTQ, nĩ indo ira expect andũ matigũkorwo magĩthing'ĩrĩrio ta ũrĩa akina ũyũ etagwo atĩa, ũyũ Biden marathing'agĩrĩria na gũtindĩkĩrĩria, na nĩ ũndũ ũmwe andũ ĩka ũrĩa ũkwenda, no tũtigũtinda tũkĩmũthing'ĩrĩria mũno. Ta rĩu ũhoro wa LGBTQ nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ very sensitive, na nĩ ũndũ mũno makĩria ũratindĩkagwo nĩ andũ ta Joe Biden na Obama akĩrĩa othe makiumanĩte thutha ũguo. Na nĩkĩo ũrona Trump win rĩ, nĩ ĩrakenerwo mũno nginya nĩ mabũrũri ma Arabu na mabũrũri mothe, nginya Russia. No nĩ nginya Putin agĩkena atĩ Trump nĩ acinda bũrũri, thĩ yahota gũkorwo na kĩ na thayũ, tondũ Democrats moya rĩ, mendaga mwĩke ũrĩa marenda. They want to force it to your throat. Ta rĩu President William Ruto aingĩra ũthamaki-inĩ, nĩ ũraririkana hĩndĩ Obama oka president, nĩ ageririe makĩruta speech na President Uhuru ũrĩa warĩ ho, akĩgeria angĩhana ta angĩthinĩkĩrĩria bũrũri wa Kenya horo wa maũndũ macio ma LGBTQ, na Uhuru akĩmwĩra atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ rĩ, he ũrĩa twĩka, he twĩkaga maũndũ, na maũndũ macio ũratũrehera rĩ, it's not our concern, yani matirĩ list-inĩ ya maũndũ marĩa mabatiĩ gũtũkorwo. Ti maũndũ marĩa maratũthĩnia. Matingĩcoka gũtũhe toro, koguo maũndũ macio tiga gũtwĩra. Juzi nĩ tũronire maũndũ macio nginya gũgĩthio igoti-inĩ, igoti rĩkauga andũ acio no manjie nginya organization yao, no mefomu ũrĩa mekwenda na maũndũ macio maina kĩndũ gĩtagwo morals. The society ĩngĩaga morals, mbeũ ĩno njĩthĩ mage morals, atĩ maina na wewe mũciari ũigue ũikarĩte haha, ũigue mwanake waku nĩ arahikirie mwanake ũngĩ, maina ona ũrarĩ wĩikare mĩaka 80, maina ũikara mĩaka 60 ũkue, tondũ anjagia kũrigwo atĩrĩrĩ, kaĩ ndarerire mwana ũyũ ũru? No ũkariganĩrwo ti mwana warerire ũru, he organization fulani icio ũraigua cia Democrats na kĩ cirehaga tũũndũ twa gũthinĩkĩrĩria ciana citũ, cikĩmonagia maũndũ maya nĩkĩ maũndũ maya nĩ mega, gwakinya nginya maũndũ maya tũkoragwo tondũ ngorwo social media mũno, Facebook, TikTok, Instagram na Twitter rĩ, ũgakora algorithm cia anake aingĩ, mũndũ wĩna mĩaka 20 nĩ arareherwo kuonia atĩrĩrĩ, maũndũ maya rĩ, nĩmo mtindo, nĩmo magĩrĩire, nĩmo fashion, atĩ mũirĩtu gũkorwo nĩ arahikania na mũirĩtu ũngĩ. Wanyita makorwo Democrat handũ ma matindĩkĩrĩri maũndũ marĩa mangĩguna andũ, mangĩteithia andũ, matindĩkagĩrĩria maũndũ macio ma kĩũcaitani. Na nĩkĩo ũrona nginya kũrĩa US Trump, he akristo aingĩ mũno mararĩ mwena wa Trump, tondũ Trump aingĩra ndendaga kũigua ũgũrũki ũcio wothe. Augaga reke angĩkorwo mũndũ ombĩtwo ahana ũũ, tiga gũtirĩ mũndũ wĩ wathe angiuga niĩ njumbĩtwo ngahana ngahana ũũ. Mũndũ wothe akoragwo e ũrĩa Ngai amũmbĩte, rekei mũndũ ũcio aikare ũguo. Na nĩkĩo ũrona Republicans maingĩra, nginya thĩ haro nĩ cihoreraga. Thaa ici ndũngĩraigua atĩ he thigari cia Kenya citwarĩtwo Haiti. No thigari cia Kenya gũtwarwo Haiti rĩ, ti atĩ nĩ thĩ twaikarire ithuĩ tũkiuga atĩ Haiti nĩ kũrarwo. Ũguo nĩ funding ĩrĩa ĩraheanagwo nĩ tondũ wa maũndũ macio hota kũ Ndũtige ũmwe, nĩ thutha wa mweri ũmwe magĩcoka. Aya. Thutha wa mweri ũmwe megũkorwo Kenya, tondũ nĩ funding, nĩ he ũndũ harathiaga na mbere na ambassador ũrarĩ gũkũ na magabanga gũthiĩ kũrũa kũ gũthiĩ kũrũa kũrĩa, nginya haro ĩno cia Israel na Palestine. Nĩ ũrona ta rĩu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Trump kũingĩra rĩ, ona andũ matarona rĩ, ara affect nginya AUC campaign ya baba na njĩra nene mũno mũno mũno, tondũ andũ aya maretereire Kamala Harris na Biden aingĩre mahote kũlobby for AUC ya baba through andũ acio. No rĩu Trump kũingĩra rĩ, aretigĩra mabũrũri ma Afrika ĩkai ũrĩa mũgĩka atĩa. Mũkwenda. Mũrenda gũcagũra ũ? Thiĩi mwĩke atĩa, thiĩi mũcagũre, macio nĩ ũhoro wanyu na mwĩikarie. Nĩwanyita? No menye hau mbere rĩ, President Ruto rĩ, nĩ arathinĩkĩrĩirio mũno na arahĩngĩcwo nĩ aya mararĩ ho, Biden na Harris, harĩa vote ĩrĩa ya Palestine na Israel, handũ athiĩ a vote either for Israel or against the Palestine, either side, athire agĩka atĩa? Akĩ abstain. Na kũ abstain kũu gwake nĩ kwarakaririe mũno mabũrũri ma ithĩramu, Islamic State. Nĩ marakarire mũno tondũ mori ona ti kaba ũkĩhehe kana ũkĩhiũhe, tũkĩmenya wa vote for Israel kana wa vote against Palestine. Mabũrũri nĩ marakarire, no nĩ kwĩrwo erĩtwo nĩ areke atĩa? Abstain. Tondũ an abstain, wa abstain rĩ, nĩ ta wa vote against kĩ? Against Palestine. Hĩndĩ ĩrĩa Palestine marenda mũndũ ũrĩa ũngĩka atĩa? Ũngĩmavotĩra. Na ũhoro ũcio nginya guo nĩ ũratũma nĩ wona Trump aingĩra rĩu, ũrauga mbamba ĩkũ, mbamba ya Addis Ababa, tondũ rĩu no mũhaka magerie kũgeria Last minute. Last minute rush, kũgeria kũteng'ateng'a, tondũ nĩ mona harĩa marehocetie nĩ heka atĩa? Athiĩ. President andũ maraugaga atĩrĩ, President William Ruto aroire anga mathaa ndiũĩ matandatũ anga 7 gũ congratulate ũ? Trump. Ona Gachagua nĩ amũ congratulate rĩ, araikara ithaa nake areka atĩa? Aramũ congratulate, ara congratulate Trump. Koguo nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩ, maũndũ macio ma gũtwarĩra ciana citũ anga LGBTQ, anga mandũ macio mothe marehagwo nĩ kĩ? Nĩ Democrat. So when the Republicans are in power, ona thĩ nĩ horeraga na maũndũ macio magathiĩ thĩ, haro cigathiĩ thĩ. Ona ĩno ya Russia na Ukraine, ũraiguire Putin auga ena uhakika haro ĩno ĩka atĩa, tondũ gũtirĩ andũ matanogaga nĩ haro, gũtũra mũrũaga, gũtũra mũrũaga, na tinyo mũrenda nĩ gũtindĩkĩrĩrio mũrũe, mũrũe nĩguo thĩ haragane. Mũgĩkũyũ wa mũteng'eri wa mũteng'erania gũtirĩ ũtahũma. Na ngwĩciria ĩno nĩ ndeto ĩmwe ya iria Trump agũkorwo agĩthimwo nacio, nĩ tondũ nĩ eranĩire ũhoro wĩgiĩ gũtigĩrĩra mbara ici nĩ ciakinya mũthia, na ndĩrona nĩ arakenereirwo nĩ Israel na ndĩrona nĩ arakenereirwo nĩ Russia. Ndiũĩ what that means. The balancing act, eh? Tondũ ũmenye America thaa ici maraingĩrire, maracenjanirie president gatagatĩ-inĩ ka mbara. America ĩna haro igĩrĩ. Haro ĩmwe rĩ, nĩ ĩrĩa ĩ kũrĩa Ukraine. Koguo America has a very big war in Ukraine going on. Haro ĩngĩ ya kerĩ, there is another big war ĩno ĩ Palestine, ĩno ĩ Israel na Gaza na Palestine, that's Gaza Strip and all that, eh? Koguo nĩ haro cigana? Nĩ haro igĩrĩ. Na you know the economy ya US right now ĩhũrĩtwo a lot of beatings. Remember during COVID, ona gũtuĩka mũthuri ũyũ nĩ arablamagwo tondũ COVID nĩ atuĩkaga ndamĩoire na ũritũ mũno ũrĩa yagĩrĩire when so many Americans died. Koguo rĩ, after COVID you can see now the war in Ukraine, tondũ rĩrĩa COVID yaugaga stabilize nĩguo war in Ukraine started. Ĩno ya Gaza ĩgĩtũraga ĩ sporadic, no rĩu nĩ it's so intense. Koguo kwĩna haro cigana? Igĩrĩ. Koguo wĩra ũrĩa ũgũkorwo wĩ mũnene mũno wa Trump, oguo tũrauga Republican nĩ andũ mendaga thayũ, nĩ andũ mendaga kũhoreria, he'll have a very uphill task, tondũ akorwo nĩ haro ya Ukraine, Russia is interested. Nĩ ũrona Russia nĩ ĩra congratulate Putin, nĩ aroneka ta mũrata wa mũndũ ũyũ. Koguo the question is, what will he do? Will he entice Russia to his side? Ukraine ariganĩrwo nĩ ũhoro wayo. Na ũcoke ũririkane Donald Trump arĩ na impeachment nĩ ũndũ wa ĩtagwo Ukraine scandal, ĩrĩa augaga abandaga apromisĩte Ukraine mbeca ma investigate Joe Biden. Koguo he has a scandal about Ukraine. Koguo nĩguo ndauga egũkorwo na ũhoro mũritũ mũno, tondũ ena scandal ya Ukraine. At the same times, Kremlin nĩ arenda gũkorwo ena ndũgũ na Kremlin kũrĩa Moscow, kũrĩa kwa Putin. Haya, ũcoke ũke ũhoro wa Israel. Of course, ũhoro wa Israel na America, nĩ tũĩ atĩ whenever you touch Israel, you are touching America. Koguo ĩyo nĩ tũĩ ĩkoragwo ĩ direct support. No rĩu haha ha Ukraine na Gaza, na gũtuĩka nĩ ĩkũrũgamia haro, war is very costly, tondũ gũtuĩkaga war ya yekĩka kana haro ta rĩu ĩrekĩka kũrĩa Ukraine, it will take another 25 years kũ rebuild again. You can see now ũhoro wa Israel na Palestine, haro ĩyo. Koguo tũngiuga nĩ kũ ona haro ĩngĩthira Palestine na Israel, Yeah, Israel it will take us 50 years 50 kũ reconstruct. And above. Koguo rĩ, And more. that what does that means? America nĩ ĩrathiĩ strain, tondũ they have been sustaining this. They have been supporting Israel. Nĩo They have been makoretwo me mbara-inĩ ici. They have been in this war. Makoretwo makĩgucia ndigi. And maybe probably ona nĩkĩo andũ maraheaga Republican, tondũ moĩ Republican, they are for peace. Tondũ menye what does Republican is known for? They fund the social programs, na nĩ tũra expect ona gũkũ gwitũ Kenya, social programs ta rĩu ici cia NSSF, ici cia NHIF iria irateithia Wanjikũ rĩ, nĩ tũra expect makorwo makĩũria thirikari accountability, tondũ thaa ici I can say Kenya nĩ tũraigua the pinch. Akorwo nĩ ũmenyete ũhoro wa SHI, ĩretwo SHI na SHA, ndĩramenyeka kana nĩ SHI kana nĩ SHA, na icio nĩcio tũngiuga program iteithagia Wanjikũ. So we are expecting ũtongoria wa mũndũ ta Trump Nĩ egũkorwo akĩenda kũmenya accountability nĩ gũkorwo ĩraisĩtwo to another level. Yes, koguo that war is a big strain na nĩ tũra feel na rĩu what is happening nĩ mũtharano wĩ Africa, like the way we had the scramble for Africa. They are trying to pull some countries to his side. You see, on the same, maybe tukimurika ũhoro wĩgiĩ economy ya America, Majuice, ũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ nginya dollar nĩ ĩkoretwo ĩkĩhũrwo mateke mũno. Ta rĩu nginya Russia nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria ũrĩa ĩngĩtigithũkania na ũhũthĩri wa dollar na nĩgetha mambĩrĩrie kũhũthĩra mbeca ciao, na okorwo nĩ China, the same thing. Ũgakora na ndeto ĩyo aim yayo no ya kũnina America economically. Then na nĩtũga mũndũ ta Trump nĩ aroneka nĩ ta mũthiritũ in a way wa mũndũ ũgwĩtwo Putin. Nĩ tũra expect kana tũra foresee harĩa maũndũ macio magũka mahorere, ũhoro wa dollar ĩtige kũhũrwo, kana agũkiuga andũ metware? Ũngĩrora ũhoro wa America na dollar rĩ, you see, America rĩ, it is the only country ĩ printaga currency. Kenya tũngĩgeria gũ print currency thaa ici, ciringi itũ tũngĩkuaga mbia na makonia, but America nĩ ĩtĩkĩrĩtio ĩ print dollar nayo kenderie Kenya ũrĩa ĩrenda. Ũga print mbia na ũgathiĩ mũkenderia mabũrũri marĩkũ? Mabũrũri mangĩ. America hatirĩ kĩndũ kĩnene atĩ producer ĩgatwara mabũrũri mangĩ. The only export America ĩkaga, exportagi dollar to other countries. Atĩ America thaa ici no ĩthiĩ maingĩre mauge maratathi maya mothe printini dollar, tũracitwara kũ? Twacitwara twathiĩ kwenderia Kenya. Nĩwanyita? Rĩu ũkarora atĩrĩrĩ, mabũrũri maya mangĩ ma Russia rĩ, ma China rĩ, makarigwo atĩrĩrĩ, nĩ haha maremagwo kũhetũkĩra America, tondũ China nĩguo makĩrutire wĩra, nĩguo mokire na technology, no makaremwo kũhetũka kĩ? Kũhetũka US. Na maremwo kũmĩhetũka nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩkĩ kĩmwe, atĩ US nĩ bũrũri ũrĩa wĩna power ya ku export currency, no export currency kũrĩ andũ. Rĩu nĩkĩo wonaga a Russia, a China mageria kũnyita tũbũrũri tũtũ tũngĩ ta South Africa, mageria kũnyita mabũrũri mothe ta Brazil, magerie kũherera ũhoro wa dollar nĩguo mone kana no manine US hinya wao, tondũ US hatirĩ kĩndũ ũngiuga atĩ nĩ kĩndũ maproduce. Akorwo nĩ technology yothe yathire kũ? Yathire China. Akorwo nĩ maguta na ndũ, ndũngĩcindana na Russia na minerals, nginya ũrĩmi na kĩ, they are good than that. Nĩwanyita? Rĩu that is one of the reason why mageragia kwehereria na kũ blackmail US atĩ nĩ tũgũka na currency itũ, tuone ĩno yanyu rĩ, nĩ kũmũrĩkaga atĩa mũrĩtwaraga. Number two rĩ, America nĩ ĩrakinyĩte handũ ĩkahana atĩrĩ, nĩguo nginya andũ maravotire Trump. Nĩ aravotirwo mũno rita rĩrĩ nĩ andũ arĩa airũ, andũ airũ, nginya Kenyans aingĩ arata akwa marakwĩra rita rĩrĩ maravoti kĩ? Maravoti Trump, tondũ Democrats nĩ marakinyĩte handũ atĩrĩrĩ, nĩ ta marahingũrĩte mĩhaka, Latinos na andũ aya othe airũ mathiĩ kũ? Mathiĩ America. Rĩu mathiĩ America rĩ, twĩra tũrĩa tũrarĩ kũu tũnini rĩ, magakorwo rĩu mawĩra cio nĩ gũtharwo makata, nĩ gũtharwo maratharanwo na mawĩra magĩtharanwo rĩ, Mũafrika rĩ ũthiĩte kũu rĩ na Mũlatino rĩ, nĩo momagĩra, tondũ nĩo mathire kũu nĩ ũndũ wa wĩra. Tũwĩra tũu rĩu tũgakorwo nĩ andũ tũratharanwo. Rĩu makenda Trump aingĩre nĩguo andũ gũthiaga America kwanza gwĩka atĩa? Kwambe kũhingwo, tondũ nginya kũu rĩu nĩ gũkinyĩte handũ andũ makaga mawĩra na mũtũrĩre ũgathiĩ igũrũ mũno kũrĩa mwena wa US, tondũ haro icio o ta ũguo ũraigua rĩ, America nĩ ĩkoretwo haro-inĩ kwa ihinda karaihu mũno. Ya haro ya Afghanistan nĩ yamatwarire hathara nene mũno. Rĩu nĩ maretigĩra nginya ĩno ya Israel na Palestine. Wona America tu maikara thutha wa kateni magucagie twa, matirenda kũingĩra direct, ona ĩno ya Russia na Ukraine, tondũ nĩ maramenya mangĩgeria kũingĩra yahota kũmathirĩkania na yahota kũmakunĩka na mahĩtũkwo nĩ mabũrũri ma China. China nĩ ĩthiĩte na mbere mũno, na gĩtũmi China ĩthiĩte na mbere mũno rĩ, China ndĩingagĩrĩra haro. China ndĩingagĩrĩra haro cia andũ. Ĩgũkorwo ho he mwena ũrĩa ĩrĩ ĩra support, no ndĩngĩthiĩ atĩ nĩaingĩra haro atĩ igue China thaa ici nĩ yanyita Palestine. No ĩkorwo mwena wa Palestine ĩhithĩte mũno kũraihu mũno, no ndũngĩmĩona atĩ harĩa mbere atĩ wauga rĩtwa Palestine ũkona rĩtwa China. Ũrĩa waigua Israel, waigua Israel ũkaigua US, kana waigua Ukraine ũkaigua kĩ? Ũkaigua US. Nĩguo ndĩragĩkwĩra rĩu rĩ, China mokaga akorwo nĩ bara magaka bara, mũrĩhanagie bara. No rĩu US yatua gũka Kenya rĩ, ĩrenda gũka Kenya ĩte Kenya NATO allies. Nĩũranyita atĩ nĩhakinyĩte handũ rĩu Kenya ithuĩ tũrĩthi haro rĩu tũrĩrũaga alongside US, nĩtũratuĩkĩte NATO allies. Na nyamũ ĩyo nĩ ngwĩciria ona nĩtũbatiĩ andũ social media tũkorwo tũkĩandĩkĩra Trump that we no longer want to be allies of you, NATO allies, tondũ ithuĩ hatirĩ haro tũrathi. Harakinyĩte mĩeri 2 mĩthiru kũratuĩkĩte ithuĩ atĩ andũ arĩa mekũhũra Yemen ici to ciĩtagwo Hezbollahs a Yemen megũka Kenya mahũrĩre itoi icio kũ itoi icio Kenya, tondũ ithuĩ twĩ NATO. Ũkarigwo kaĩ twakinyire ha? No rimũ wothe tũgĩkorwo atĩ NATO allies andũ gũkũ thaa ici he mũndũ wokĩra ndanyuĩte cai. Ndoĩ kũrĩa kĩ no ithuĩ tũratwara ici haro. Nĩ mararĩ matũhũ maingĩ mũno marokĩte, ũgakora andũ nĩkĩo andũ marendaga ũhoro ũyũ wa Democrats ũthiĩ biũ na ũthire. Na he andũ aingĩ mũno, mabũrũri maingĩ mũno matakomaga makĩrigwo ũrĩa US ĩngĩehera harĩa igũrũ, tondũ ona haro ici ciothe wonaga cigĩthigithwo, US nĩyo yanjagia haro irĩkũ. Haro ici ciothe nĩ US yanjagia. Maingĩra wakora he president wa fulani ta ici ya Russia na Ukraine, gũtirĩ ũndũ Ukraine ĩngĩatigirwo ĩika, gũtirĩ ũndũ Ukraine ĩngĩanjirie haro na Russia, tondũ they don't have a chance against Russia ona kanini ũguo. No Ukraine mehũraga gĩthũri kĩu kĩnini tondũ nĩ maramenya mena ũ, mena US me haha thutha wao, rĩu magetwo NATO allies, o ũguo Kenya ĩtagwo NATO allies. Na nĩkĩo actually na mbara yambĩrĩirie hau. Na nĩguo yambĩrĩirie hau. Ona Kenya ĩngĩraikaire handũ aigue twagĩtwo NATO allies rĩ, tũngĩanjia kũrora tũbũrũri haha ũigue nĩtwahũra Sudan, twahũra Uganda, twahũra. Nathiĩ mbere na gũgĩcira na tugaga nĩ kwendana na kũria njĩra nĩ kũmĩmenya. Tũkaga nĩgetha tũhĩganie na nĩgetha ũrĩa tũtoĩ tũkĩmenye, nĩ tondũ gĩtoĩ nĩ kĩmenyaga kĩerũ na gũtirĩ ũndũ mũru, na nĩguo ngwĩraga, nĩguo tũina kũrĩa gwitũ kanitha-inĩ, ta mũndũ ũtoĩ atĩ ndoĩ na ndoĩ ndoĩ atĩ ndoĩ. Kĩu nĩ kĩũndũ kĩũru mũno makĩria, na nĩkĩo tugaga tugacoka tukoiga kũria njĩra nĩ kũmĩmenya no ti gũgĩkĩga. Okay, tũkĩaranĩria ciĩgiĩ maya marathiĩ na mbere kũrĩa America, na no tũkũhutia cia gũkũ Kenya, nĩ tondũ mũciĩ nĩ mũciĩ na tũtiĩthama mũciĩ. Okay, nĩ ũkũnengerwo mbeca nĩ niĩ tũkĩinĩkĩrĩria ithaa rĩrĩ kũhĩtũkĩra star 317 hash, wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, ũcagũre box ĩmwe harĩ icio ithano, na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩa 500,000. O box ĩna mbeca na nĩ kũhĩtũkĩra star 317 hash, gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000. Box nĩ ithano, ndĩrenda ũcagũre oro ĩmwe tu hau nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra mbeca, mbeca njega, mbeca igũkinya nginya 500,000. Mũhotani wa mbere nĩ anengerirwo kĩrĩa gĩ gĩake nĩ Nonsis mwarĩ wa Ng'ethe, na ũguo kĩrĩa ndĩretha nĩ mũhotani wa ikereka rĩa kerĩ, ũrĩa nĩ niĩ ngũmũnengera mbeca. Mũhotani wa ikereka rĩa gatatũ ũkũnengerwo nĩ Nonsis, nake mũhotani wa ikereka rĩa kana ũkũnengerwo no noni. Ũmũthĩ no rĩo tũrugaga, ũguo nĩ atĩ tũkũharĩrĩrie maũndũ macio mothe. Nĩ kũhĩtũkĩra star 317 hash, wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, ũgũcagũra box ĩmwe harĩ icio ithano. Koguo box nĩ ĩmwe harĩ ithano, wĩna kanya kega mũno makĩria, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũhotani, tondũ ngwĩraga ndĩrakũmenyithia atĩ o box ĩna kĩndũ, na ũguo bata nĩ ũkorwo ũgĩkĩmenya ũkũigĩrĩra harĩ box ĩrĩkũ, nĩ ĩrĩkũ ũrona ta ĩna mũnyaka, nĩ ĩrĩkũ wonaga ũigagĩrĩra nayo ũkagetha kanyamũ, nĩ 1, nĩ 2, nĩ 3, nĩ 4 kana nĩ box 5, na nĩ ũgũkorwo wĩna mbeca. Okay, mũndũ gwĩtwo mũcirĩra, tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya, tũgĩtiriha ndeto ĩno ĩgiĩ America, ndeto ĩno ĩgiĩ ũhotani wa mũndũ ũgwĩtwo Trump. He handũ tũraikia mũhwana, twakorwo tũkĩaria na njamba ĩrĩa tuma nayo haha, Gen Z, na tũkwaragia ũhoro wĩgiĩ tũkĩmũrĩka madamu ĩno, madamu ũyũ ũrahotanire gĩturwa kĩa ũseneta kuma haha Nyamira. Okay, good. Na nĩ tũkũroraga undugu, ujirani mwema, na nĩ tũkũroraga andũ aitũ arĩa mathiĩte na kũrĩa mũrĩmo, whether nĩ America, whether nĩ Germany, whether nĩ France, o kũrĩa mũndũ arĩ. Ndũrĩrĩ ingĩ itiũkaga kũmakia andũ ao na atĩ nĩ mathiaga America, nĩ maingĩraga ndege, ciũkaga kũmera njetherai mwana igĩrĩ no tũthiĩ nacio. Ũhoro wĩgiĩ andũ aitũ, ũnjirani ũrĩa warĩ kuo wa mũgĩkũyũ wa Mũrang'a, makĩona makĩoya Nairobi hakuhĩ yothe, nĩ ũrona to tũire rĩu andũ mathiĩ makamathĩra nja, tondũ rĩu rĩ, mũtumia ũcio ndarakũrũĩra gĩtĩ gĩa seneta na haha arathire kũhũrana gĩturwa gĩa seneta Amerika na arakĩoya. Ũndũ ũcio nĩ wangenirie mũno ũrĩa kĩhumo, tondũ ndĩraugaga mũirĩtu ũcio korwo ararĩ kwao Nyamira, ethe ona ti kĩa MP, kĩa MCA, no ũkona ndangĩraheirwo, no nĩ ekũhota gũthiĩ kũrĩa Minnesota na akahota kuoya gĩtĩ kĩu. Na nĩ waria kĩũria kĩega mũno. Ũngĩrora Nairobi, the CBD, ngiuma kũrĩa River Road ũthiĩ Kirinyaga Road, Ronald Ngara, kũu guothe Tomboya yoetwo nĩ andũ a kũrĩa gĩtaro kĩa Mount Kenya, tondũ marĩ na ũrũmwe na nyũmba icio na Meru, nyũmba icio manyitanaga makagucania, makera rehei ciringi 5, rehei ciringi 10, nyũmba ĩgakwo ĩgetwo kĩrĩtwa, na magakorwo hatirĩ ũhahami wĩho, hatirĩ ũtunyani wĩho, nĩ megũkwĩhokera. Kĩndũ kĩa mbere nyambe njuge atĩrĩrĩ, Nĩ mekire wega hĩndĩ ĩyo, no ngwĩciria mbeũ ĩyo ndĩahotire gũtuĩka transmitted kana gũtiagĩire na that transfer ya ũrũmwe ũcio. Na nĩkĩo ũrona andũ aingĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya, andũ aingĩ mũndũ athiĩ Germany, nĩ agaikara kũu akahũra mĩaka yake ĩtano kana 10 na agathiĩ America taguo, agathiĩ Britain, agathiĩ mabũrũri maya mangĩ, nĩ anini mũno angĩkwĩra gerera gacĩra gaka. Oya, angĩkuonia gacĩra. Kana angĩkwĩra atĩrĩ ndekire ũnaĩ na ũnaĩ ngĩgera harĩa, nĩ anini mũno angĩkwĩra ũguo. No ũngĩrora ta rĩu kũndũ gwĩtagwo Minnesota, andũ ana haha metagwo Gĩthii nĩ aingĩ mũno, na nĩkĩo mekũhota kinya makaya nguru mũndũ wao na makauga mũndũ ũyũ na makamũ market, ĩ tondũ nda campaign nĩ kũ market, koguo harĩ ona andũ marakĩmũ market wega na agatuĩka wa gwĩtĩkĩrĩka. Koguo nĩ a big lesson twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ, na ithuĩ rĩ, na nĩguo tugaga tũrĩ aingĩ rĩ, na nĩguo twĩna kũu tũrĩ aingĩ rĩ, nĩ tũrahota kũthiĩ tũkerana, ĩ mũndũ ũgwĩtwo Kĩhumo rĩ, angĩonio gacĩra gaka rĩ, no agere hakinye kĩ. Koguo ũrũmwe ũcio rĩ, nĩ kĩndũ kĩa bata mũno nĩgetha nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũgucania. Tũtige kuga atĩrĩrĩ, atĩ ndeta ng'ania rĩ, thani ĩrĩa ndĩrarĩaga haha tũrĩgayanaga kĩ nake. Ũndũ ũcio nĩ andũ nĩ mekwenda kwanja Gĩkũyũ-inĩ, nĩ tũkwenda twĩcirie ũhoro ũcio mũno. Tondũ athuri acio na atumia acio na hau kabere manyitanaga makomba kĩndũ gĩgatuĩka kĩndũ na hakagĩa na ũrũmwe na hatirĩ ũtunyani. Ũngĩrora andũ aya metagwo Waria kana Acumarĩ, matithiaga China mũndũ kũgĩra indo cia 500,000, mahothanagia mbia ikanengerwo mũndũ ũmwe agĩre container ithano na makamũ entrust na agathiĩ ageka transaction agatiga container ciĩ meri agoka kũ? Ithuĩ twĩ andũ a Mount Kenya rĩ, no tũhote gũkũ entrust we Kĩhumo tũgũcokanĩrĩrie mirioni twendi tũkwĩre we nĩwe twatũma China handũ ha tũthiĩ ithuothe tũrĩ atatũ rĩ, we thiĩ. Eh? Harĩ ũmwe watũmirwo nĩ andũ handũ itekũgweta, kumbe nake nĩ ethete visa ya US, mbeca rĩrĩa ciakĩingĩrire akaunti athiĩ kinya ũmũthĩ mĩaka hakuhĩ 15 ndekire atĩa. No ndĩrenda kũrehe kaũndũ kau ga andũ kũgucania rĩ na kũnyitana rĩ, rekei twĩranĩre. Kabisa. Rekei twĩranĩre, wona mawega tiga kũrĩa Tiga kũrĩa wĩ wiki. Mũrĩa wiki. Akiugaga wiki ma. Atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Chege Majuice. Tũkĩaria cia America, tũkĩaria ciĩgiĩ Trump, tũkĩaria ciĩgiĩ Kamala Harris, gũkũ namo magoti nĩ marendekithio, nĩ tũraigua nĩ kwĩ magoti ma gũcokio, ma gũcoka, kwĩna mendekithia marĩa marathiĩ na mbere, na ndeto ĩno niĩ ndiũĩ mwakinyanĩtie nayo ha, nĩ tondũ nĩ twamĩrũrũmũkia rĩngĩ. Na nĩ mũconsulted, tondũ rĩu haha Gen Z ngwĩciria nĩo mararĩ ndeto-inĩ ĩno gatagatĩ. Kana ndũnaigua Mbadi ũrĩa araugire? Maina, tũgĩthiĩ hau rĩ, nĩ ngwenda kwamba gũcoka harĩa woria ũhoro wa ũrũmwe witũ. Na njĩra andũ aitũ mũtigathake na ũtongoria. Ũtongoria nĩ ũthigithaga maũndũ na ũgathigithania biũ. Hĩndĩ ĩrĩa tũrauga Nairobi ĩno yoirwo nĩ Agĩkũyũ rĩ, yoirwo mĩaka ĩrĩkũ? Yoyagwo mĩaka Tene. 1970s. 1970. Ũrore hĩndĩ ĩyo 70s nĩguo andũ aitũ manyitanaga magathiĩ kũgũra mũgũnda na gũkũ Rift Valley. Ciĩtagwo schemes. Magathiĩ na kũrĩa Ũrenguruni, magathiĩ kũ, makagũra schemes. Na noguo andũ aitũ manyitanaga magoka gũkũ Nairobi. Na hĩndĩ ĩyo mũtongoria warĩ ho wetagwo Kenyatta rĩ, nĩ eraga andũ mũno makorwo na ũhoro wa gwĩka atĩa? Kũnyitana harambee. Mwĩke kaũndũ. Hagĩũka ũtongoria mĩaka 24 yarĩ ya kũ make sure nĩ yagayania mũgĩkũyũ piũ. Wanyina mbeũ ĩhandagwo nĩ ũtongoria na andũ maitũ matige gũthaka na ũtongoria ũrĩa wĩho, atĩ mũtongoria wa bũrũri no akinye handũ nginya agerie kwĩra andũ he andũ matarũire wĩyathi na mũtiarũire wĩyathi. Andũ aitũ matige kwĩyugithia atĩ history nĩ tũmĩũĩ, gũtirĩ ũndũ angĩcenjia. Nĩ ĩcenjagio, ũhoro ũthiĩ ũcenjetio kahora, nĩ ta mũgithi ũrĩa mũgithi ũthiaga. Gĩbakĩ rĩmwe oririo nĩ advisor wake atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrahota gũtũma atĩ wauga nĩ gũkorwo na free education, tũgĩkinya harĩa mbere tũgakorwo na free education? Akiuga thirikari rĩ ĩhana train, mũgithi, atĩ watua gũthi point D ũkwanjia kũgatĩra point A. Koguo wenda gũtua andũ a useless a Mount Kenya na matuĩke andũ a matiarũire wĩyathi kuo, ĩno history yarĩ ya maheni, ũkwanjĩria point D, ĩgĩkinya point M kana point H andũ aya megũkorwo hatirĩ ho wĩyathi marũĩire na history kuo nĩ gũkĩgĩtĩte nĩ gũcenjio nĩ yacenjanĩtio. Na nĩkĩo ndakwĩra ũrore mũno nginya Nairobi ĩno kana he mũgĩkũyũ ũtigarĩte, nginya mĩkawa ĩno thaa ici mĩnene Nairobi gatagatĩ ũrathiĩ kũnyua cai ũkore kana ti woria mareka atĩa. Marendia. Andũ aitũ mahũrĩrĩirio makahũrĩrĩrio nĩ kuma marauma nginya rũthuri ĩno rũthuri ũraugaga nĩ ya Gĩkũyũ atĩrĩrĩ, rĩu Agĩkũyũ arĩa me hau nĩ ya gũkua. Maratigĩtwo marigiti. Ĩĩ, rĩu nĩ gũkua. Mũorie endia TV mũgĩkũyũ eke atĩa? Akue atware. Akue atware stage. Rĩu hau nĩho Gĩkũyũ matigwo matigwo hatarĩ ũndũ wa itherũ. Atĩ rĩu matuĩkĩte ũgategeria tegeria TV nĩ wori ndũthiĩ haha rũthuri nginya ũkaigua ũru atĩ rĩu hau nĩho Agĩkũyũ makinya. Rũthuri ũrathiaga. Andũ arĩa marĩ o nĩo marĩ ene. Ĩĩ, ene biacara. Matũgaga. Rĩu nĩo marakua TV magĩteng'era. Na hau nĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ njirani, hau nĩ tũraria kũgucia mũndũ gwĩtwo Chege, tondũ nĩwona handũ hega tũngĩigithia nawe kana tũngĩigĩrĩra. No rĩu niĩ nyonaga we rĩ, wonaga atĩrĩrĩ, wetha kĩhumo rĩ, kĩhumo tegũtonga gũkire, ũkona kĩhumo anga tagũka ũbutwo wĩra. You see, that is the problem. Ndakwĩra mbeũ ĩhandagwo nĩ ũtongoria. Ndũkanahenio atĩ niĩ na kamĩcore handũ tũkinyĩte niĩ nganjia kũhũra mĩcore. Policy cihandagwo nĩ ũtongoria na ĩgacenjio biũ na ũtongoria ũgacenjia. Ndĩrakwĩra kũngĩkinya handũ ũrona atĩ Kĩmani Ichung'wa aragũthithia magũrũ thĩ, aigua atĩ this community that cannot be able to pronounce Raila, akagũthithia magũrũ thĩ gũkena, akaigua yani akaigua point atereigua mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩwanyita? Na nĩwe werekereirio. Na nĩwe werekereirio. Ĩĩ, no Nĩwanyita? harĩa na agĩthomeire kĩrĩa handũ akũhota gũtaũra. Very good. Nĩwe werekereirio. Ũgakora atĩ he ndorire andũ aitũ ngĩmoria atĩrĩ, tondũ mũrauga atĩ mũgĩkũyũ wĩ America akagwĩta mũgĩkũyũ wĩkũ wĩ Kenya. Aya a Kenya ũmorie atĩrĩrĩ, mũtongoria wothe ũkaga haha nĩ ũkamũria kana Gladys Bochure kana ona Kasudi no areherwo karatathi ona ahetwo mbia cigana a impeach Ruto, asaini atĩ nĩ impeach Ruto. Maheni. Kana Millie Odhiambo kana no areherwo kasaini a impeach Ruto. Koguo tigai kũra kũrĩa kũraihu, ndamwĩra anjagia na ũtongoria. Twambĩte nĩ ithuĩ tũbuthĩte. Nĩwona ũtongoria. Ũtongoria harĩa rũgongo. Ũtongoria ũngĩanjia gũbutha o kahora, gũbutha kahora, ũthiaga Nginya ũga trickle thĩ. down nginya gũkũ thĩ guothe. Tondũ niĩ ndĩ mũtongoria na ndĩna connection kũrĩa US, tondũ mena cio ingĩthiĩ kũrĩa US njĩre andũ aitũ atĩrĩ, hĩ na mũkĩte gũkũ, ndĩmakore ndĩ senator wa Nakuru, ndĩmakore ndĩmere atĩrĩrĩ, ta rĩu rĩ mũkĩte gũkũ kaĩ mũtangĩoya tu andũ erĩ erĩ erĩ, nĩ megwĩka atĩa? Nĩmekũmoya. Nĩmekũmoya. Tũcoke magoti-inĩ. Magoti maya ũraria ũhoro wamo rĩ, gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũgakũra nĩ ũndũ wa magoti. Na gũtirĩ bũrũri ũgakũra nĩ kwaga magoti. Na gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũgakũra nĩ kwaga magoti. Reke tuge ũguo. No rĩrĩ, the reason bũrũri ũkũraga, it is what you are exporting. Nĩ kĩ inyuĩ mũrutaga, mwendagia kĩ na kũrĩa nja? Niĩ ndirĩ ndaikara ũguo bũrũri ngĩthoma, tondũ njĩkĩte Bachelor of Commerce na thaa ici ndĩreka watho, atĩ ngaikara ũguo ngathoma ngaigua atĩ bũrũri wa Korea andũ metirio magoti, magĩtio magoti, bũrũri ũgĩkũra. Ũgĩkũra. Gũtirĩ ndĩ ndaigua. But ndĩrakiuga Na nyendaga kwĩrwo mũhinywo just kidogo tu. Rĩu rĩ, just kidogo ĩno rĩ ĩkinyĩte ĩgatuĩka handũ, just kidogo ĩno rĩ, andũ arĩa maratio magoti maya nĩ andũ arĩa amwe amwe nginya makahinga mawĩra. Gwakinya maina atĩ payslip yaku nĩ yetio 2.7% ya SHA, nĩ gwĩtio anga mbia cia housing. 1.5. Na he nyũmba we ũrĩhaga, he nyũmba we no mekĩrĩa kĩratũma andũ marakae nĩ magoti maya rĩ, nĩ magoti matarĩ na mwerekera na matarĩ kũrĩa marathiĩ maina. Tondũ rĩu rĩ, niĩ wanjĩra atĩrĩrĩ, ndathiĩ payslip yakwa rĩ, o mweri ngakora atĩ nĩ ndĩratinio mbia cia nyũmba rĩ, ndĩrarigwo nĩ nyũmba cia andũ ndĩratinio. Nĩ he nyũmba niĩ njakĩte, he nyũmba njoete rũni atĩ ndĩrakĩrwo? Rĩu rĩ, ndĩrakora haha ndĩna rũni rwa nyũmba ndinagio na nyũmba itako Ũtakona. Itakona. Ũgacoka ũkarigwo atĩrĩrĩ, maina, what is the priority of a nation? Maina, ũngĩthiĩ haha nja gũtirĩ mũndũ ũtaumĩte kũrĩa umĩte, onakorwo nĩ kanyũmba ka mabati. Housing has never been a problem in this country. It is the income, ka income karĩa mũndũ araikia mũhuko. Hatirĩ andũ aingĩ na gũkũ nyũmba cirakwo nginya na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Nyandarua, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na gaburoti gake, atĩ angĩona 300,000, 400,000, nĩ ekũgũthagũtha kanyũmba kau kega Affordable kaiga gake. Ka affordable, na akahũre plaster na ĩkĩre kĩ na ĩkĩre thitima. Ũgakora atĩ affordable ĩno rĩ, it's not even affordable, tondũ ũrakora ga studio rĩ, gaka karetwo ga bed sitter, atĩ nĩ karumu tu na kĩoro rĩ, nĩ mirioni ĩno. Ĩmwe. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, maina, ka bed sitter 1 mirioni rĩ, ka andũ magũrũkire na haha na haha kamuru ũgũthiĩ wone gaburoti ka 500,000 na wake ka one bedroom kega ka ngiri magana maya matano, onako gatigũgĩthira biũ, no wekĩre thitima, no wĩke Ona atĩa? Gastudio kau ndũra sustain mũndũ, tondũ ta rĩu ona ndoya rĩ, ndahikania na ciana na kĩrĩ, tũgaikara atĩa hau? Hau mũgũikara atĩa? Ningĩ facilities cia Kenya, amenities ta maĩ na ndũrĩ citikoragwo. Ũgakora atĩ nyũmba icio ciakirwo tene, ũngĩthiĩ nyũmba cia thirikari ciakirwo tene rĩ, ũkoraga cina thĩna, the same same problem, cina thĩna wa drainage, cina thĩna maĩ, cina thĩna Sewer. Nginya maintenance gũtiĩkaga atĩa, gũtikoragwo. Angĩkorwo mbia icio maina moire, tũcoke harĩa twarĩ tũgĩthoma ithuĩ cukuru atĩ ukulima ndio uti wa mgongo wa taifa la Kenya, atĩ ũrĩmi nĩguo Mũnyiginyigi. Mũnyiginyigi witũ, tondũ tĩri twĩ naguo, twĩna njũĩ nene. Ta rĩu gũtirĩ bũrũri wa Kenya handũ ũngĩthiĩ wage gũkora njũĩ ici nene. Wathi Naikuru kwĩna Marewa River, Rivers. Kwĩna Moro River. Wathi na gũkũ gũtirĩ kũndũ gũtarĩ. Murang'a nĩcio cash crop. Wathi nĩcio cash crop njũĩ. Wathi na gũkũ Isiolo. Wamũcirĩra. Wathi na gũkũ Isiolo. Tana River marũĩ manene Oya. na Garissa. Aha. Hetũkĩire kũ? Mahĩtũkĩ tĩri twĩ naguo mwega mũno. Ngai agĩtũhe climate. Thaa ici nĩ kũraura. Twarogirwo nũ? Twarogirwo nũ atĩ tũngĩkorwo ithuĩ tũgĩkũria irio citũ tũgathondeka mbia icio cia nyũmba rĩ cikorwo atĩ tũraugire Nyandarua ĩgũthondekwo damu nene, Actually. damu njega na irrigation. Kũgĩe na 1.5 ikũrengwo mũcara-inĩ, kũgĩe na demu. Yes, andũ kũgĩe damu mekũrĩma nene nacio. na irrigation. Nĩwanyita? Atĩ he mũndũ ũmwe waugire atĩrĩrĩ, rĩrĩ Ikamba-inĩ kwĩ mĩgũnda mĩnene mũno. Na Ikamba-inĩ rĩ, nĩ gũkũraga indo njega mũno mũngĩheo irrigation. Na Tana River ĩgerete kũrĩa mwena wa Garissa. Atĩ no irrigation mũngĩrehe tu gũkũ Ikamba-inĩ, mĩgũnda ĩyo yothe ya Garissa nayo yothe, tũkorwo ithuĩ nĩ tũrehũnia na tũkahũnia Afrika ĩno yo Yothe. Yothe. No rĩu rĩ, twĩna andũ mateng'eranĩtie na housing, nĩ moraga kahũa. O nĩguo andũ aitũ makorwo wĩra wao, nĩ merwo magere njĩra ĩno, nĩguo mathiĩ merwo magere njĩra ĩno rĩ, no mũhaka mareherwo irio cia msaada. The problem we have in this country, especially ta rĩu tũke hau ũhoro wa housing. Na nĩ ndathikĩrĩirie andũ makĩaria rĩrĩa merirwo nyũmba nĩ igũka, na gũkĩgĩa another group ĩrauga nyũmba icio tiganai nacio. Ngĩona andũ kuma cikaro, especially Nairobi, nĩ ũkĩũĩ where we have this low income kana slum settlement in Nairobi. Makiuga ĩhĩ, acio mararega rĩ, nĩ arĩa makĩte nyũmba ciao. I would like to say here without fear of contradiction. Nyũmba icio irerwo affordable housing. Andũ mamenye ũndũ ũmwe, nyũmba icio nĩ cia mũndũ ũmwe individual. Na nĩwe ũgũtũra etagia rent ĩyo, ĩyo 2.75. Akamĩoera igoti-inĩ na agacoka akoera ũrĩa woya, tondũ mũndũ ũrĩa ũroya nyũmba ĩyo harĩ mbeca arĩkaga atĩa? Koguo andũ mamenye nyũmba icio ti ũguo ũrerwo atĩ nĩ cia affordable, nĩ mũndũ ũraka nyũmba ici ciake. Agacoka athiĩ na mbere kũrengaga igoti rĩu tondũ rĩgũkũrengwo indefinitely rĩu rĩtirehera. Secondly, No gũkĩrĩ mũndũ ũcio regime ĩngĩ ĩgũka agacoka ĩgarũranie. we woya nyũmba ũkarĩhio nyũmba ĩrĩkũ? Nyũmba ĩrĩa. That is ũngĩrora estate tondũ kwĩna flats ciakagwo tene. We have Huruma flats, Jogoo Road kwĩna flats, kwĩna ingĩ ci harĩa Madaraka. Ũngĩrora ona mwakĩre wa flats icio rĩ, ciakagwo nyũmba ĩgakwo ngoroba ithatũ. Ndigwĩciria ĩrĩa ĩthiĩte mũno nĩ ngoroba inya. Ĩgacoka ĩgatigĩrio space ya parking. Ĩgacoka ĩgatigĩrio space ciana ingĩthakĩra ho. Ndĩrarorire harĩa hetagwo Roysambu, kana hetagwo nĩ mũ British ehetaga Royal Suburbs, harĩa Roysambu. He nyũmba irakwo tondũ mũgũnda ũcio wakĩrĩ Royal Suburb yaikaragwo nĩ jeshi ya Ngeretha British. Rĩu nĩ ũkĩrĩ mũgũnda wa thirikari. Ũngĩrora ũguo ũrĩa nyũmba icio irakwo, ndĩrenda gũkwĩra irakwo back to back. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, onakorwo no tũrauga nĩ tũgwakĩra mbirarũ housing ya gĩthemba ta kĩu rĩ, waka nyũmba ba, ona nyũmba ĩkĩendaga ũtheri. Ona sometimes uga question even the engineer, even the architecture ũrĩa ũraka nyũmba ta ĩyo, atĩ ciĩ back to back, atĩ kwĩ nyũmba yakwo ndikona ũtheri. Gũtirĩ hĩndĩ riũa rĩkahutia harĩa. Ũnjĩre ciana iria ikũrererwo hau rĩ, kana ona mũikari wa kũu rĩ, ona nguo itirĩkĩgumaga. No nĩ tondũ wa kĩ? Thirikari ĩno yokire na kĩndũ gĩtagwo bottom up. No project iria mareka nĩ top down approach. Na top down approach nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndĩna kĩmanjĩka kĩa mbeca haha, gwĩka atĩa? Housing. Ndĩna kĩmanjĩka kĩa mbeca haha, gwĩka atĩa? Aka demu. Ndĩna kĩmanjĩka kĩa mbeca haha, aka bara. Koguo thirikari it has relegated, nĩ yehereire muundo wayo wa bottom up, ĩreka kĩndũ gĩtagwo top down, tondũ twĩna mbia rĩ, we will force everything. Rora ta ũhoro wa SHA na SHI. Tũrarĩ na NHIF. No tondũ thirikari ĩ harĩa rĩ, na approach yao ya policy ciao nĩ top bottom. Koguo rĩ, tũgwĩka ũguo ona ta rĩu andũ no gũkua marakua thibitarĩ, gũtirĩ, reke njuge haha, gũtirĩ ũndũ ũrahappen thibitarĩ cia mũingĩ today ũtarĩ na cash. No tondũ nĩ top down approach ya policy, twĩna mbia na twĩna hinya, na nĩkĩo ũraiguire ona amwe makiuga atĩrĩrĩ, atĩ mena mbeca gũtirĩ ũndũ matangĩka atĩa. Ithe atĩrĩ member of parliament ũraugire ũguo, atĩ o tondũ mena mbia gũtirĩ ũndũ matangĩka atĩa, matangĩka. Koguo hau niho hena thĩna wa kinya affordable housing. Ta rĩu tax icio ĩratuĩka nĩ ĩracoka rĩ, he ĩmwe ingĩenda tũ consider ĩrĩa ĩratuĩka atĩrĩrĩ, atĩ we mũgũri wa watuĩka purchaser wa services, we no ũrũrũmagĩrwo nĩ KRA, koguo wĩna obligation ũheane invoice. Remember, tiwe wendia. Koguo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩwona biacara ici tũrauga cia River Road, biacara ici tũrauga cia Ruthuri Avenue, Tom Mboya, ona kũrĩa kũngĩ tũrutaga mbia, ona cũcũ kana maitũ ũrĩa ũthiaga kwendia marigũ haha Gatũra, arĩbocagwo agĩthiĩ kwendia irigũ Gatũra kana ndũnyũ ya mũthithi na iria ingĩ, agathiaga na rĩthiti, agakwa, na nĩ rĩthiti ĩna ETR. Nĩ ũrona? Koguo what will happen, kana already nĩ kũ happenĩte ũguo, biacara ici nini nĩ gũkura irathira. Ũrĩethaga kambuni nene ĩna indo icio cio, tondũ ũmũthĩ kũ purchase an ETR machine Nĩ around 35,000. Koguo rĩ, ndĩragũra ETR ya Nyendia irigũ rĩa 35,000 ngiri nĩgetha ngendie ĩmwe. Irigũ 300. Koguo rĩ, he policy igũka inine kĩ. Na what does that mean? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ twaunanga magũrũ andũ arĩa othe mareyũkagĩrĩria kabiacara kanini. Twameka atĩa? Tũrenda tũmanine. Na no ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda gũkũria economy. Koguo ũkona hena a bigger picture. Hihi tũhũre tũbiacara tũũ tuothe, andũ matuĩke ahoi, tondũ andũ matuĩka ahoi rĩ, nĩ ũkũhota kũmatha. Niĩ ndarora wega, magoti maya mothe na policy ya thirikari ĩno nĩ kũnyagia andũ, na especially mũndũ mũhũri biacara wa Mount Kenya, tondũ no ngwĩre na ndanauga haha rĩngĩ, andũ aingĩ mahetwo, na nĩ ũkũrora andũ othe CSs na KPS kũrĩa guothe mahũndĩte iturwa nene thirikari-inĩ ti ahũri a biacara. Na nĩkĩo nĩ ekũrehe igoti, ndaramaka onakorwo ũgũtaxwo 70%, we ndarama atakĩrĩ mũhũri wa biacara. Koguo hena thĩna mũnene wa magoti maya, na tondũ nĩ maragĩcokirio nĩ igoti, koguo kĩrĩa gĩgũthiĩ na mbere, thirikari o ĩyo ĩrakenerera magoti mau gũcokio nĩ igoti, kĩrĩa gwĩka nĩ mbeca ikwaga. Ũngĩ tax andũ, andũ ma circumvent, andũ methaga ũndũ ũngĩ ũkũgiria ngere kĩ. Nĩ ta ũrĩa ũngĩona borithi rĩrĩa ciambaga nyambo hĩndĩ ndathiaga Naikuru, ũgakora harĩa after Naivasha he borithi ciarũgamagia hau gwĩka checking. Ngari ciaingagĩrĩra na hau thĩiniĩ, igathiũrũrũka, ikaumĩra nona harĩa hekĩrirwo weighbridge, ikaumĩrĩra hau. Koguo nĩ meherera borithi ĩrĩa yuma kĩ. Koguo na tax ici cioka, nĩ cioka already right now. Akenya ti akĩgu. Rĩu mecirĩtie nyamũ ici ciothe ciarehwo, ona rĩu andũ nĩ manjĩtie kweheria Mpesa. Mũndũ arakwĩra, "Niĩ ndĩrenda ũnengere mbeca cash." Nengera, ruta. Tondũ ciagerera Mpesa-inĩ rĩ, na tũratuĩkire atĩ thimũ citũ nĩ irarorwo mbeca ciothe irahĩtũka rĩ, koguo ndĩrendaga ũkandĩha cash nĩgetha ndigathiĩ kũrorerwo nĩ KRA mbeca iria irahĩtũka Mpesa kĩ. Koguo what will happen is thirikari ĩkĩre magoti marĩa mothe ĩkwenda gwĩkĩra, no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũnyiha ona igoti rĩu maronaga nĩ mekũrĩaga. Ndĩrenda tũgĩcokereria mũndũ gwĩtwo Chege. Ndĩraiguire mũndũ gwĩtwo CS akiuga hena sector iria itakoretwo ikĩrengwo magoti kana ikoretwo ikĩũrĩra igoti mũno makĩria, na ĩmwe nĩ ya farming kana ũrĩmi. Na ngacoka makinya merĩ thutha ngaririkana nĩ mwĩrĩga kuga atĩ anga nĩ mũrarengwo atĩ anga igoti rĩa makorobia na whatever. Ndiũĩ nĩ atĩa gũgũthiĩ na ndeto ĩno, nĩ atĩa na hihi nĩguo ĩ kana nĩ tũragĩthiĩ mũno tũkwamba gũikĩria. No tũgĩcoka tũke na mbeca, na niĩ nĩ ngũkũnengera mbeca icio na nĩ gwĩtũkĩra njĩra hũthũ mũno makĩria. Nĩ *317#. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000, ũgũcagũra box ĩmwe harĩ icio ithano, na nĩgetha o box ĩna mbeca na no ũhotane 500,000 gwĩtũkĩra *317# gatagatĩ ga ciringi 70 na 1000. Tũikĩrie, nĩ tũroka, ndũkabacie mĩtambo. Ũrerorera Kameme TV. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo hinya witũ, na tondũ Ngai witũ nĩ atũmenyereire na agatwĩkĩra maũndũ manene, twĩna hinya mwerũ wa gũthiĩ na mbere na kũmũgoca. Na nĩkĩo Apostle Teresia Wairimu Njenga wa Synagogue of Hope Church Kasarani acoketie mahunjio make TV-inĩ ya Kameme TV nĩgetha tũgĩe na riri mwerũ wa Jehova. Apostle